Nĩ tũringithanie nyeki ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo Super Napier na tũringithanie na thara ũrĩa wa tene na tũringithanie na Bracharia, tũringithanie na fodder iria ingĩ tũkoragwo nacio. Ũngiuga ĩno Super Napier ĩragwa ha? Kĩndũ kĩa mbere, Super Napier ũgĩcompare na kĩndũ ta Bracharia ĩ, Bracharia no ĩkorwo na protein igũrũ gũkĩra Super Napier. But nayo Bracharia rĩ, nĩ ĩroraga biomass, wĩimbia. Atĩ ĩka ĩmwe ya Super Napier nĩ ĩiganĩte ĩrĩithie ng'ombe nyingĩ. Ta rĩu ng'ombe ici muona, ndĩna ĩka 2 cia Super Napier. Na ng'ombe ciothe ũngĩtara ng'ombe kwa ng'ombe ciothe, rĩu nginya tũcaũ tũrĩa tũnini nĩ ng'ombe 38. Rĩu ũngĩciĩkĩra mathabu ũkona na irarĩa ĩka 2. Korwo nĩ Bracharia ndingĩhota kũrĩithia ũguo. Plus rĩu ĩ, Bracharia ũngĩrĩithia thara ũngĩ wa kawaida naguo rĩ, wĩ rwamba. Atĩ ndũngĩingĩra kuo mũthenya, no ũthire rũcinĩ na ng'ombe iria ikĩhayaga na ndũrĩ nginya na kĩndũ ũrateithia ng'ombe no fiber theri. No Super Napier ndũrĩ rwamba na ng'ombe ciarĩa wĩna protein nĩ ikũruta iria wega. Na nĩtũringithanie mũndũ wĩna ĩka icio 2 cia mbembe, mabebe marĩa tugaga nĩ maigũ marĩa mekũhana Super Napier ĩno na mũndũ wĩna Super Napier ĩno rĩ, hihi ũngĩmaiga ta mũndũ ta rĩu ndĩna Super Napier ĩka 2 rĩ, na mũndũ wĩna mabebe ekũbatarĩkana ĩka cigana? Ũngĩka, ũngĩrora, ũngĩcompare ũguo rĩ, ũgĩka ithabu rĩmwe rĩhũthũ mũno atĩ mbembe ĩrutaga ga stem kamwe. Gĩtina kĩmwe gĩa Super Napier rĩ, nĩ gĩkinyagia nginya 50 tũ stem tũu. Koguo ũgĩtema kamwe, niĩ ndĩratema 50. Tũcoke ũringithanie atĩ mbembe no ngarĩma rĩngĩ, ngũre mbegũ rĩngĩ na hande rĩngĩ. No ĩno Super Napier ndahanda, niĩ no kũgetha ngagetha. Na rita rĩa kerĩ ngagetha na thikũ 45. Koguo ngũgetha maita merĩ, we ũgĩtereire mbembe yaku ĩkũre. Na we na nĩ ũkũhuhĩra kĩgunyũ mbembe-inĩ yaku. No niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrathiĩ kũhuhĩra thara-inĩ. Niĩ no maĩ na bataraitha. Ĩ ũhoro wa gũteithia ng'ombe rĩ, nũ ũgũkorwo ũgĩteithia ng'ombe na njĩra nene? Nĩ niĩ ndĩrarĩma gabebe gaka ga gũkahe ng'ombe yakwa ĩ, kana nĩwe wĩna Super Napier? Ng'ombe rĩ, nĩgetha ĩrute iria wega nĩ yendaga kũbalancerwo. We wĩna mbembe rĩ, wĩna energy. Niĩ ndĩna Super Napier rĩ, ndĩna protein. Koguo nĩ tũra require cierĩ. No ingĩkorwo na Super Napier nyingĩ rĩ, ta rĩu twatua kũhe mahuti nĩ ũkuona ng'ombe yothe ĩtarakamwo ĩyo ĩrĩaga thara mũtheri. Ĩrĩa ĩrakamwo nĩyo ĩheagwo ga silage kanini. Koguo ndĩra require silage nini na thara mũingĩ. Koguo we wĩna mbembe rĩ, no ũgũthiĩ kũgũra dairy meal nyingĩ. Niĩ nani ndikũgũra tondũ mbembe nani no hote kũrĩithia no ngũrĩithia no hote kũrĩma no ngũrĩma tũnini compared nawe tondũ ndũrĩ na source ĩngĩ. Koguo cost yakwa nĩ ĩgũthiĩ thĩ tondũ ndarĩithia mbembe cia energy na Super Napier protein ndĩrathiĩ kũgũra kĩndũ kĩnini mũno na nja. Ĩyo nĩyo rĩu advantage ĩrĩa nene. Super Napier nĩ ĩthondekaga silage na process ya gũthondeka silage ya Super Napier ĩkagwo atĩa? Super Napier nĩ ĩthondekaga silage no ndũngĩmĩtema ũmĩtwarĩte direct. Ta rĩu ĩno twathĩa nĩ wona ũrĩa ĩna maĩ. No wambire ũreke ĩhohe, yahoha rĩu ũmĩoe ũmĩtware silage-inĩ. Ta rĩu nĩ tũthondekaga, nĩ tũtukanagia nginya na mbembe rĩrĩa ta rĩu gũkĩte kura ĩrĩa ĩ mũgũnda, tondũ ĩkumĩra o rĩmwe no nginya tũmĩige silage na nĩ ĩgagũteithia nginya rĩrĩa gũkara ndũgakorwo na thĩna wa mahuti. Rĩrĩa tũgũthondeka silage ya Super Napier nĩ tuongagĩrĩra molasses? Nĩ ũkuongerera molasses no ndũkuongerera molasses mũingĩ. Ti compared na ũgĩthika atĩ na mabebe momũ kana mabebe makohore. Thĩinĩ wa ũrĩithia nĩ tugaga nĩ wega tũtigĩrĩre atĩ nĩ tũrahota kũ achieve kĩndũ gĩtagwo TMR. Ta tũtarĩrie we ũhotaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota kũmĩ achieve? Twatua kũhe rĩ, niĩ heaga silage na ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo na Super Napier. Ng'ombe ĩrĩa ĩtarakamwo rĩ, yothe ĩrĩaga Super Napier. Ici ndĩrakama nĩcio ndĩongerera silage tondũ ndeka ndeka ndahe ndahe ũguo rĩ, nĩ nyonaga iria cirumaga wega na nginya mori ona ũguo wacirora no njega na gũtirĩ kĩndũ kĩingĩ irĩaga na cost yakwa ĩgathiĩ thĩ ya kĩmĩrĩithĩrie. Tũkĩrĩkĩrĩria, production ya iria ya mũgũnda ũyũ ĩhana atĩa? Currently ndĩna heifers nyingĩ gũkĩra ng'ombe iria ndĩrakama na iria ndĩrakama most of them nacio ciũkĩte gũtiga gũkama, koguo no ndiraga between 180 to 200 liters per day, no by May once ciaciara nĩ ngũkorwo ndĩna around 350 liters per day. No twende kũmenya ũruti wa iria wa mũgũnda ũyũ kana nĩguo twĩtaga production ya iria thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ĩhana atĩa? On average tuoyagĩra ng'ombe lita ta 20 per cow tondũ ngĩrĩ nacio nene irauma iria rĩingĩ, ta rĩu ndĩna ng'ombe ĩrauma 38 na ndĩ onacio rĩu ici ciũkĩte gũtiga gũkamwo ciĩna mahu makũrũ nĩ ũgũkora rĩngĩ kiuma 10. Rĩu woya average ĩyo rĩ, nĩ ũkona on average tũtiagaga 20 kũringana na ng'ombe iria tũrakama. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka gũkorwo akĩgũra ng'ombe yanyu gũkũ kana mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra in calf kana mũndũ ũngĩenda gũka agũre heifer, hihi nĩ mũkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu? Nĩ twendagia heifers rĩrĩa mũndũ ũngĩenda. Na ĩdipendaga nĩ haiba ĩrĩkũ, no range-inĩ itũ nĩ between 150 to 180 depending nĩ ng'ombe ĩrĩkũ. Bwana Maina, mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra nyeki ĩno tũretĩĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩyo tũreta Super Napier Grass, hihi nĩ mũkoragwo na mbegũ cianyu iria mwendagĩria mũndũ wa gũthiĩ kũhanda? Mũndũ ũngĩenda kũhanda nĩ twendagia cuttings icio, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũthiĩ gũcihanda tũkoragwo nacio. No nyende kũmenya ũhoro wa extension services na training iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheanwo thĩinĩ wa mũgũnda, hihi nĩ mũkoragwo nacio? Mũndũ ũngĩenda gũka rĩ, nĩ okaga na tũkamũthomithia ũhoro wa mĩhandĩre, ũhoro wa mĩmĩrorere, akona nginya ũrĩa tũkĩmĩheaga ng'ombe, na akona atĩ nĩ kĩndũ kĩa ma, nĩcio nĩyo tũrahe, ti atĩ no kuga tũrauga na kĩndũ tũtarahe, nĩyo tũrahe. Koguo mũndũ ũgũka nĩ tũgũka na athome, na amenye nginya ũrĩa akũmĩkũria, na nĩ ĩkũmũteithia, tondũ ithuĩ nĩ ĩtũteithĩtie mũno. Ĩĩ twĩ ta farm nĩ ĩtũteithĩtie mũno. Namba cianyu cia thimũ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ, ona kana ũtaro waku kũrĩ mũrĩmi ũngĩ o wothe ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩenda kũmatara atĩa? Mũgũnda ũyũ witũ wĩ gũkũ mwena wa Kangai, mwena wa Mwea, gũkũ Kĩrĩnyaga, na ũngĩenda ng'ombe, ũngĩenda thara, ona ũngĩenda ũtaro wa ũrĩithia, niĩ wahũrĩra thimũ nĩ nguoya na nĩ tũkwaranĩria. Namba yakwa nĩ 0700 866 174. Ingĩenda gũtara arĩmi ngĩmera atĩ ũrĩmi wa ng'ombe nĩ mũhũthũ mũno ũngĩkorwo wĩna mahuti, na no ũritũhe mũno ũngĩkorwo ũtarĩ mahuti. Wa ũbanga nĩ ũrĩmi ũmwe mũhũthũ mũno, na mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya kĩrĩa ng'ombe ĩkarĩa kĩndũ ta mĩeri ĩtandatũ yũkĩte, na kũu nĩkuo kũrĩithia. No ũngĩũkĩra rũcinĩ woe banga ũthiĩ ũgethe gwetherera handũ ũtaramenya harĩa mahuti marĩ, we ti kũrĩithia ũrarĩithia. Hau kabere mũtũrĩte mũrĩithĩtie na Super Napier kana nĩ hĩndĩ mũrambĩrĩirie? Na tũngĩringithania hĩndĩ ĩrĩa mwarĩithagia mũtarĩ na Super Napier ũngiuga kũhana atĩa? Tene twarĩmaga na mabebe, silage ya mbembe nĩyo twatũraga tũrĩithagia nayo, na silage ya mbembe ĩ goro, tondũ ũra compete mbembe ĩyo we na mũndũ wa gũkohora, mũndũ wa gũthiĩ kũhĩhia, mũndũ wa mũtungo, na we ũrenda ya ng'ombe. Koguo ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ kũgũra mabebe kwa mũndũ, ĩka ĩmwe nĩ ũgwĩtio kĩndũ 100,000. Ũka kwĩ ng'ombe ici, ĩka ĩmwe cikũrĩa kĩndũ na ciumia igĩrĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũgathondeka baida. Yarĩ hathara mũno, no kuma rĩu Super Napier yoka, cost nĩ yathire thĩ. Tondũ thara ta rĩu rĩrĩa kwaura tũtĩkaga advantage ya mbura, tũkawoya, tũkawĩiga silage. Ta rĩu thaa ici marima mena silage, nĩyo tũrahe nginya rĩrĩa kwarĩte. Na no tũratema ũrĩa wĩ green mũgũnda tũgoka tũgatukania. Koguo no njuge atĩ Super Napier nĩ ĩteithagia, na mũndũ ũrĩa invention ĩyo ya Super Napier nĩ ĩgũka gũteithia arĩmi aingĩ, tondũ nani ndĩ ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte. Ona ũngĩrora nginya mũhere wa indo ta dairy meal, tene farm ĩno twatũmagĩra makonia 2 per day. Rĩu thaa ici makonia macio 2 nĩ thiaga thikũ 3. Tondũ nĩ ndahotire kũgũithia, tondũ kĩrĩa ũrageria gwetha kĩ thara-inĩ ũcio. Nĩ wega mũno na nĩ twahota gũteithĩka. Na rĩu ngĩũria kĩa mũico biũ, gĩkĩ nĩkĩo ũhoro wa marima maya ndĩrona gũkũ. Marima maya ũngĩringithania ta rĩrĩ mwenjete, rĩrĩ mũthondekete, na marima marĩa mwenjete harĩa, ũngĩtara mũrĩmi atĩa kũringana na rĩrĩ mwenjete, maya na maya na marĩa, na wĩra wao nĩ mũrĩkũ? Tene rĩrĩa ndaigaga silage nyingĩ rĩ, nĩrĩo ndatũmagĩra marima maingĩ, nĩkĩo ũrona ndarĩ na maingĩ. Kuma ndatiga ũhoro wa silage mũno, ndigĩtie o marima manini. Rĩrĩa ũrona ikoroge rĩ, nĩ rĩega, no narĩo nĩ rĩendaga wĩkĩre roof hau igũrũ, nĩgetha rĩtikagĩe maĩ. Hĩndĩ ya mbura ĩ, rĩtarĩ na roof nĩ rĩkoragwo na disadvantage, tondũ kwaura maĩ maingĩra, gũtirĩ handũ mathiaga. Rĩrĩa rĩa tĩri ũrona njĩkĩrĩte rĩ, ndĩmataimĩte ũndũ na kũngiura, maĩ manyuagwo nĩ tĩri tondũ nĩ slanted, rĩtithũkagia silage, rĩtikoragwo na wastage nyingĩ. Disadvantage yarĩo nĩ atĩrĩrĩ, maratathi no nginya ũthiĩ ũgĩethaga ũmũthĩ na rũciũ, tondũ maratathi no nginya marĩkĩhutio. No rĩrĩ rĩngĩ gũtirĩ iratathi ũrenda no rĩrĩa haha igũrũ. O rĩa haha igũrũ rĩa O rĩa haha igũrũ rĩa kũhumbĩra. No ũngĩkĩringithania ningĩ na cost ya gwaka rĩa mahiga rĩ, na ũrona igũrũ gũkĩra kwenja rĩrĩa. No cost ĩ igũrũ. Cost ĩ igũrũ. Thank you mũno Bwana Maina. Na nĩ twakena mũno nĩ gĩthomo kĩu. Na nĩ tũkwĩhoka andũ aingĩ nĩ mekwendea gũthoma na magĩũke makĩgĩre nyeki na nginya ona gũkĩgũra ng'ombe. Asante sana. Thank you. Tũtikuhota kuongerera ũndũ ũngĩ, ndĩrenda kuga Ngai wa Mũa kũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Gĩthomo kĩingĩ nĩkĩo twarĩkia gũthoma kuma mũgũnda ũyũ wa Equita Farm, maũndũ tũtarũĩ megiĩ nyeki kana thara ũyũ wĩtagwo Super Napier Grass. Rĩu nĩ warĩkia kũmenya ũrĩa ũgũthiĩ ũtinie thogora waku wa kũrĩithia. Bwana Maina nĩ atũhe namba ũkomwarĩrie mũhote gũkorwo mũkĩteithania thĩinĩ wa ũkũria. Ũhoro ũyũ wa Super Napier tũtirĩkĩtie, nĩ tũkũgĩa na mahinda mangĩ ma gũthoma makĩria, tondũ yaugire no mũhaka mwaka ũyũ tũtigĩrĩre nĩ twatigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa arĩmi arĩa maraingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe gũtirĩ ũkweherera atĩ nĩ ũndũ wa thogora wa ũrĩithia wa ng'ombe, kana rĩrĩa ũratwara iria rĩaku ona twagũrĩrwo rĩ thĩ, reke tũgakoragwo nĩ tũratigia ka margin Kega nĩ tondũ nĩ tũhotete kũrĩithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ o kuma gũkũ Mũgambo wa Mũrĩmi. Tuganĩre hamwe nĩ twarĩkia gũthoma, na arĩa othe mona kaũndũ mangĩenda kuongerera thĩinĩ wa Mũgambo wa Mũrĩmi, tũtihingĩte mĩrango itũ. Ithuĩ tũkoragwo twĩ open, no gũtũhũrĩra thimũ ũtwĩte gwaku kana ũtwĩre mũndũ ũrĩa tũngĩaranĩria nake twenderee kuongerera ũgĩ ũgĩ na ũgĩ wa ũrĩmi. Mũgambo wa Mũrĩmi nĩyo tabarĩra hotani, tabarĩra namba 1 thĩinĩ wa thĩ yothe. Tũtikwenda kwenda kuongerera ũndũ ũngĩ, reke tuge Ngai wa mwaka ũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Tuganĩre hamwe twaririe. Rĩu hatirĩ ũndũ tanganja ndathiĩ kũrĩa onaniĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Super Napier, onani ngorwo ndĩna energy na ndĩna protein ciganaine. Ũka rĩu haha nĩ kanyama, haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. One by one it is kanyama, kanyimi, kanyama, kanyama, kanyama. No menye ĩno nĩ fresh, ĩno nĩ fresh, ĩno nĩ pledge, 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 pledge from, pledge from hobbing, pledge from humbing. Tiga kũmĩrĩra nĩ ya ng'ombe. Oh, ah. Yeah, andũ a Wĩiru, kukura nyasi ni kitu ya kufukuzia mtu. Sawa, nĩ ndagĩthiĩ twaria.